kĩũria rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ yaigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na tũtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu ahorie mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ndakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie
Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atwĩtĩkĩria na atũhe tũkorwo twĩ hamwe ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ndĩretĩkia nĩ watinda na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda ona rĩu Ngai agĩtũhe rĩa gũkorwo tũgĩthikĩrĩria nyĩmbo cigana ũna, na nĩ wega kũgĩaga na ihinda rĩa gũkĩgoca na gũkĩambararia Ngai na gũkĩnenehia Ngai witũ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, na Ngai witũ amũrathime. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũmenyereirwo nĩ Ngai, na ũrutani wa Ngai witũ nĩ ũkoretwo ũrĩ mwega igũrũ ritũ, tondũ roho wa Ngai mũtheru nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ, na agakorwo agĩtũruta na agĩtũthomithia maũndũ maingĩ, na agakorwo agĩtũma tũtaũkwo na tũmenye kiugo kĩa Ngai mũno. Ũguo nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe, ona tũkĩhoyaga Ngai witũ atũhe ũgitĩri. Ngai ũcio tũgũtũhe ũgitĩri nĩwe ũtũmĩte tũgĩe na roho wa ũmenyo, roho wa ũũgĩ, na tũgataũkwo nĩ maũndũ maingĩ, na tũkamenya maũndũ maingĩ, na Ngai ũyũ akahotana na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo nĩ tondũ wa Ngai ũyũ kũhotana, nĩ wega kwĩra Ngai nĩ thengio, nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho, na nĩ wega kwambararia Ngai ũyũ, tondũ ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwendaga ũhũre thimũ 0799211211 nĩgetha ũgĩe na ihinda rĩa kwambararia Ngai, rĩa gũcokeria Ngai ngatho, kũmwĩra nĩ thengio nĩ tondũ Ngai nĩ eharĩirie, Ngai nĩ atũrathimĩte, na ithuĩ nĩ twĩharĩirie gũtwarana na Ngai, na nĩ twĩharĩirie kũgitĩrwo nĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na nĩ njũĩ ũhonokanio wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte igũrũ ritũ, na kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩtũtongoretie. Tũkũingĩra thĩinĩ wa ihoya nĩgetha twambĩrĩrie, tũingĩre thĩinĩ wa rwĩmbo rũmwe, na nĩgetha twaingĩra thĩinĩ wa rwĩmbo rĩ, ũhũre thimũ na ndũgetigĩre kũhũra thimũ o kũrĩa ũrĩ, kana wĩ bũrũri wa Kenya kana wĩ bũrũri wa nanja, thimũ ĩrĩa kũingĩra 0799211211 nĩgetha tũgĩe na ihoya rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Na nĩgetha tũkĩingĩra ũrutani-inĩ ũcio ũngĩ wa kiumia kĩu kĩngĩ, na ũrĩa Ngai witũ arenda twĩke, na ũrĩa Ngai witũ arenda tũmenye, tũkorwo tũrĩ o moko-inĩ ma Ngai, na hinya wa Ngai ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, na ũgitĩri ũcio tũhoete Ngai witũ atũhe na atuonekanĩra. Rekei tũhoe. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtugĩte na ũgatũmenyerera Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩithĩtie ngoro citũ ona ũkarĩithia meciria maitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩithĩtie mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ twĩrirĩirie twarane na ithuĩ, na nĩ twĩrirĩirie ũgitĩri waku. Nĩ thengio nĩ tondũ maũndũ maya mothe nĩmo monekanĩte na nĩmo mekuonekana gatagatĩ-inĩ ka rũgendo na thabarĩ ĩno tũnyitĩte ya kũhunjia kiugo gĩaku na kwaria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, twĩrirĩirie roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku akorwo agĩtũruta maũndũ-inĩ mothe, ona akorwo agĩtũthomithia maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, nĩgetha tũhote kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki, na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ twĩhokete tũrũmĩrĩire njamba ĩrũme, nĩ twĩtĩkĩtie tũrũmĩrĩire Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũrathimanaga, we wambararanagia, we weheragia ruo na mathĩna. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire, nĩ thengio nĩ tondũ wa mawĩko maku, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, marĩithio matungate na ũmamenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũhotanĩire arĩa marwarĩte, nĩ ũhotanĩire ngoro cia andũ arĩa, ngoro iria cinamĩte Mwathani, nĩ ũhotanĩire arĩa mena ruo, nĩ ũhotanĩire arĩa mena mathĩna matiganĩte, nĩ ũhotanĩire ciana citũ, nĩ ũtũhotanĩire mawĩra-inĩ maitũ marĩa ũtũrathimĩte namo, nĩ ũtũhotanĩire biacara-inĩ citũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, na nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani na ũtugi waku, ũrĩ gũtĩo na ũrĩ gũkumio.
twiga hariwe tugikwira wambanĩrie hamwe na ithuĩ tugikwira nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kĩgongona gĩkĩ kĩa mahũa ma hwaĩ-inĩ ũgatwĩhokera kĩo nĩgetha tũkwambararie nĩgetha tũkũhoe nĩgetha tũgũtũgĩrie na nĩgetha tuge wĩ mũtheru na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Tuheo rwĩmbo na rwĩmbo rũgĩthira please wĩtĩkĩre ũkorwo hũrĩte thimũ nĩgetha ũtũingĩrie mahoya-inĩ ma gũcokia ngatho o kũrĩ ũrĩ ona wakorwo ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya wakorwo ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na nĩndĩretĩkia Ngai witũ no egũtũteithia na no egũgũteithia na gwĩke wega. Thank you. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ heanĩte namba na ngahingũra mweke wa mahoya o harĩ ũrĩ ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa nanja, tũgĩe na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho tondũ ciumia ithatũ ũguo inya Ngai nĩ akoretwo otho nĩ thikũ ciothe Ngai nĩ akoretwo mwĩhokeku mũno na agakorwo atũgitĩrĩte mũno na agakorwo arekereirie ũrutani wĩ thĩinĩ mũno na Ngai agatwĩhokera maũndũ manene. Ũguo twĩna ũndũ
wa gucokeria Ngai ngatho twina undu wa gutuma tuhoe na twire Ngai ni mwagiriru na nigetha Ngai witu athii na mbere na gutwarana hamwe na ithi. Ungiriganirwo ni gucokeria Ngai ngatho ni ugwati munene muno, uguo ni wega kuririkanaga kwira Ngai ni thengio. Kwi hindi ri kinya mweke uyu wonaga ngiheana haha uwethe wage, kwi hindi gukinywo na riu no nginyu mweke uyu urona ngiuga hoithiai andu a Ngai, hoithiai andu a Ngai, uwethe wage na tondu Ngai niwe ukinyanagiria mahinda na mathaa, no nyende chance iria iho tukamihũthĩra wega tondu twi thiini wa ũtungata-inĩ wa Ngai. Na ona tugithiaga na mbere ni tukuingira thiini wa Danieli 8 na nigetha tuthie na mbere na maundu maria meho na tuigue uria roho wa Ngai eguturuta na uria roho wa Ngai egututhomithia. Na tondu ndambiriria kiugo ona wahura thimu tutirioya, uguo no ngukuhe chance ingi nyinyi ya gweterera uhure thimu we uranjigua na we urathikiriria. Mwathani arogocwo na ni wega gwetagirira Ngai mahinda mari mothe. Na no turaikara tugitestaga internet itu tondu wa haria tukinyitio ni Ngai ni kuri na maundu marathie magicenjagia hanini hanini, uguo no tuno ndwacenjio rimwe ndugakĩage gukimaka muno, umenye orefo ni ri kirathi kiayo, ni ri kigeranio kiayo, na gatagati-inĩ ka maundu mothe nekĩkaga kwa wega ni tondu wa andu aria metĩkĩtie Ngai. Uguo ndukaigue wina thĩna, kana ungiona kuri undu uradire ndukaigue wina thĩna, ungiona kuri undu uracenjia ndukaigue wina thĩna. Hello. Hello. Ai Mwathani arogocwo. Agocwo muno Jesu. Amen. Amen. Wigwete maritwa maku. Tagoro Cederito. Usiyoko. Hello. Hello. Lucy. Tagoro Cederito na ni honokete hwaini mwega. Amen, amen. Jesu ni amenyereire. Tukumenyerete Lucy hiuko oiga Derito ni tukwamba kurirwo. Oiga hiuko ni tugukunyita raithi no horie radio kana TV. Hello. Hello. Uhorie radio kana TV nigetha tunyitane wega ndikagie na eko. Ngona network ni pua to ni rarengeka. Horia biũ radio kana TV nĩ tũrakũigua wega rĩu. Okay. Ndenda kũhoya. Sawa sawa, karibu sana Lucy hiuko. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Ngai mwega mũthingu na mwĩhokeku, Hwaĩ-inĩ mwega nĩtũka mbere-inĩ yaku gũkwĩra nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku, makĩria ngĩamba kwĩra mawĩhia ona mawaganu makwa mothe, ũndũ wothe mũru ngĩnjũkĩra Ngai mwega, ndĩrahoya kũrekerwo nĩwe ona kũiguĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ wĩ mũrĩithi mwega. Ndahoya Mwathani Baba ũtuĩke wa gũtũrekera o hamwe na mũthikĩrĩria witũ ũrĩa twĩ hamwe nake thĩinĩ wa Theophilus Online, kũngĩgĩa ũndũ ona ũmwe Mwathani Baba ũngĩtwĩcukĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũkahoya kũrekerwo nĩwe na kũiguĩrwo tha nĩwe Jehova, nĩ tondũ ngiuga tũtihĩtĩtie ũhoro wa mangĩkorwo rĩ thĩinĩ witũ. Tũgagĩkũgoca mũno na tũgagũtĩĩa nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Hwaĩ-inĩ mwega nĩ ngatho nyingĩ gũcokeria Mwathani nĩ tondũ wa mawĩko maku Ngai. Thengiũ nĩ kĩheo kĩa muoyo, thengiũ nĩ ũgima wa mwĩrĩ, thengiũ nĩ ũgima wa meciria, ona kũreka Jehova Mwathani mũndũ akagĩa ihinda ta rĩrĩ Ngai rĩa gũkwĩra nĩ thengiũ. Ũyũ nĩ ũtugi waku Ngai na tũtingĩoya ũrĩ ũndũ wa kawaida. Wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mwĩhokeku. Thengiũ nĩ tondũ nĩũtuĩkĩte mũtugi maũndũ-inĩ maitũ me mothe. Wĩhokeku waku nĩ mũingĩ, gũtirĩ hinya ta waku, gũtirĩ thayũ ta waku. Wee werutire nĩ ũndũ wa mawĩhia maitũ nigetha tũtuĩke a gũkona muoyo wa tene na tene. Ndahoya tũteithie Mwathani gũikaraga njĩra-inĩ ciaku Ngai, twathĩkĩre kiugo gĩaku, tũgũtũre na tũkwĩinamagĩrĩre mahinda-inĩ me mothe. Ngai mwega ũrotũhotithia nĩtwĩkaga maũndũ maingĩ marĩa matakoragwo magĩtwarana na uge waku Ngai, no nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai tũkahoya tũiguĩre tha. Thengiũ Jehova nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo na kĩheo kĩa ũhonokio, nĩ tondũ Jehova Ngai ona gũkorwo na wĩira hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ona matukũ Jehova marĩa mahĩtũkĩte Ngai mwega,
tutingĩoya ũndũ wa kawaida mũndũ ũcio gatũma ngũtĩe mũno ngiuga wĩ mwĩhokeku hinya waku nĩ mũingĩ thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop John Githire ona Reverend Leisha Wangari thengio nĩ ihinda rĩrĩ ũtũhete Mwathani nĩ tondũ Jehova Mwathani tũrĩa tũti kwa ihinda inene no we nĩwe ũĩ kĩambĩrĩria na ũnyitĩte kĩrĩkĩro kĩa ũndũ ũyũ Mwathani ũguo Ngai wakwa tũtikuoya arĩ kũmenyera kana twa kawaida no nĩ twakũgoca na tũgagũtĩa nĩ ũndũ wa kũmehokera ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ ciugo ciaku na nĩ uge waku Ngai atĩ ndũmĩrĩri yaku ĩkinyio ituri ciothe cia thĩ Ngai nĩ wega tũmehokeire ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani Baba ti kwagĩrĩra magĩrĩire no ũmathurĩte hena gĩtũmi kĩiganu Ngai wa matu-inĩ na rĩrĩa rĩrĩ Mwathani ũrĩtheragie hĩndĩ ciothe na nĩgetha kũrĩa guothe ũrenda makinyie ngumo yaku Ngai matuĩke a gwathĩkĩra kiugo gĩaku na gwĩka kũringana na ũrĩa wendete na ndũmĩrĩri yaku ĩkinye ya kũhinga Baba ngagũtia ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani ngĩririkana na ihinda rũgamire na kiuga atĩ Jehova Mwathani amakanie njĩra ĩrĩa akahũthĩra na ũrĩa gũgaikara no nĩ agakinyia Ngai wakwa no mĩonere itũ ya ũmũndũ tuonaga ũhoro wa kũhaica ndege ona kana njĩra ĩngĩ no tũtioĩ nĩ ũũ no we Baba nĩ woĩ Ngai gũtĩa mũno na ngakakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wokinyanĩirie maũndũ maya tũgakwĩra nĩ thengio Ngai no arĩa magũkwĩhoka na mehithe harĩ we Ngai wakwa gũtirĩ hĩndĩ marĩtuĩka gũcona wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mwĩhokeku we nĩwe thayũ witũ we nĩwe hinya witũ tũigĩrĩrĩrie ũũgĩ waku Mwathani nĩ tondũ we Baba tũgĩtirie nĩko maku nĩ manene Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ tũkũhota gũtarĩria mbire na ũmbi wa magegania Baba gĩtũteithie gũtũra tũgũtungatĩine na njĩra ya ma yothe no thingu Ngai wa matu-inĩ tondũ ũmbĩrĩra watũmbire nĩguo wothe iria ingĩ Jehova ũguo tũtirĩ ho Mwathani Baba no gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgiana na ũmbi waku gũtirĩ mũndũ ũngĩhota Mwathani kũgayũrana na uge waku Ngai ũguo gĩtũteithie gũikaraga hĩndĩ ciothe tũnyihĩte Baba nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai gĩtũiguĩre tha mĩtũrĩre-inĩ itũ tũiguĩre tha ciĩko-inĩ citũ Mwathani na nĩgetha rĩrĩa rĩothe Baba Mwathani tũraumagara twĩ njĩra-inĩ ona twĩ mĩciĩ-inĩ itũ ona twĩ nyũmba-inĩ ciaku Ngai reke tũtuĩkage marũa mega mangĩthomeka Mwathani reke tũtigaikarage Baba o ta andũ a ndũrĩrĩ Mwathani tũteithie Mwathani Baba gũkoragwo twĩ na ũtigani atĩ no tũgucĩrĩrie Mwathani ona arĩa marĩ kũraya no tũgucĩrĩrie ona arĩa marĩ mwena ũcio ũngĩ Mwathani no ithuĩ tũtigatuĩke a kũgucagĩrĩrio nĩo tondũ wĩ Ngai mũthingu wĩ Ngai mũnene thengiũ Baba nĩ ũndũ wa mawĩko maku Ngai thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhotanĩra thengiũ Baba nĩ tondũ nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega na maũthingu Baba thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũrekereria tũgĩe na ũhoro wa thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ thengiũ Baba nĩ tondũ mĩciĩ-inĩ itũ nĩ kwagĩrĩra Jehova no nĩ twatuĩka gwathĩkĩra kiugo gĩaku nĩ twatuĩka a gwĩka kũringana na ũrĩa we wendete nĩ twatuĩka a kũrũmĩrĩra Mwathani kĩrĩra kĩa watho waku Ngai ona maathani maku Jehova gĩtũiguĩre nĩgetha ũtuonekanire gĩtũiguĩre tha Baba nĩgetha ũtũkinyie kũrĩa twĩriragĩria nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai ndagũtĩĩa mũno ngiuga wĩ Ngai ngiuga wĩ mwĩhokeku hinya no hotirĩ moko-inĩ maku Ngai na gũtirĩ ũndũ no mũngĩkũrema thengiũ Jehova nĩ kũrĩa ũtũrutĩte thengiũ nĩ haha ũtũkinyithĩtie thengiũ nĩ kũrĩa ũgũtũtwara we nĩwe twĩhokeire mĩtũrĩre itũ we nĩwe twĩhokeire ũtungata witũ we nĩwe Mwathani Baba tu tũkũhoya ũtũnyite na guoko gwaku gwatha nĩgetha tũtikae gũtorio nĩgetha tũtikae kũninĩka Jehova Ngai gũcokeria ngatho Baba nĩ ũndũ wa ũtugi waku nĩ ũndũ wa ũtana waku Mwathani no tũteithie Baba na kwĩyaũra marĩa tũngĩkorwo tũnyitanĩirie marĩa tũngĩkorwo tũtitikanĩtie marĩa mangĩtũma Jehova atĩ ona rĩrĩa tuona maru maitũ Baba ũkaga gũtũtegera matũ maku Ngai twaũre Mwathani mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ twaũre kĩrĩa gĩothe Baba kĩngĩgia wega waku Jehova Ngai ũtũiyũrĩrĩre twehererie kĩrĩa gĩothe Mwathani kĩngĩtũma atĩ ihinda Baba tũgũgwĩta ũrĩonaga ũrĩiguaga mũrukĩ mũru ũragũkinyĩra nĩ ũndũ wa marĩa tũreka eheria ũhinga thĩinĩ witũ Mwathani eheria thĩinĩ witũ nĩ tondũ nĩ ũrenda na nĩ ũrĩ hinya teithia ngoro citũ gũikaraga hĩndĩ ciothe Baba ciĩtĩkĩrĩkĩte na itheretio nĩwe Mwathani na we tondũ nĩwe mwoi wa gĩthima Ngai ndagũthaitha tũrĩa ũtũraga muoyo tũiguaga thithi ũkĩharũka Jehova ũharũkaga kuona ũkaruta gĩko gĩothe tũteithie Baba rĩrĩa waruta gĩko gĩothe Jehova tũgekĩra ithima ici citũ cikarĩire theru itherũkage maĩ mangĩnyotoka ngoro cia andũ angĩ ona arĩa Mwathani gĩtũtue marũa tũteithie marũa mega ma gũthomekaga Baba
ira ni aria mari ihenya-ini tondu we Ngai muthingu wi Ngai mwihokeku wi Ngai muigwatha naguo weru-ini uria guothe turikoragwo tukigerera Ngai waria me muoyo ututeithie gutoranagia baba ngira tucikae guikara kuo tuhingikiite maitho indi baba mwathani tukarekagia maria twinyitiriire weru-ini uyu tukahota kuhinguka maitho Jehova tukeyonera ithima cia mai tugatorania rugendo-ini ni thengio ni undu wa wihokeku waku thengio ni undu wa utugi waku thengio ni undu aria mari bururi ma nanja thengio ni aria me bururi wa Kenya thengio Jehova Ngai ni undu wa guthikira gutuhe ihinda riri na riega na riagiriru mwathani ithi na mbere na gutuhingura baba mwiciriria witu mwikire witu wa maundu na kiugo giki gia baba wororie ngoro citu nigetha na riria twakigwa gikona ha kuhuruka twikarage tugithaguma ciaku Ngai ni tondu baba mwathani mugendi ututeithie turi agendi twende o cia moyo-ini nigetha tutikana twikia guconoka thengio ni undu wa wihokeku waku thengio ni undu wa utugi waku thengio ni gutwarana na ithuĩ thengio ni gutwihokera mwathani na ni wega-ini wa mũrũ Jesu Kristo ndahoya na ndacoka ngatho. Amen, amen, amen. Ngai akũrathime mũno Rucehiũko. Amen. Na Ngai agwĩke wega mũno. Mũthuri ũcio waku hau? Mũthuri ũcio waku hau? Mũnengere ũmwĩre nake ahoya arũgamĩrĩre athuri othe. Hello. Hello. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo James. Kũhana atĩa rĩu? Hello, Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Rĩu nawe gĩtũtware mbere ya Ngai nĩgetha ũkĩrũgamĩrĩre mwana wa athuri. Njĩranjigua? Hello. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani Ngai thitũ matu-inĩ tuoka mbere-inĩ yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai tũgĩcokeria ngatho nĩ tha ciaku na ũtugi waku Ngai nĩ kwenda twendete Mwathani ũgatũhe kĩheo kĩa muoyo Ngai witũ na ũgima wa mwĩrĩ Ngai witũ nĩkĩo tũragũcokeria ngatho tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ makĩria mawe Ngai wamũkĩra mũno woci Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tuganĩte Mwathani kĩgongona gĩkĩ Mwathani gĩa Theophilus TV online Ngai witũ cokeria ngatho na tukuga nĩ wagĩrĩire Ngai tukanyitana Mwathani na athuri arĩa gũkũ bũrũri wa Kenya Ngai witũ ona arĩa me mabũrũri ma nanja Ngai witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũroka Mwathani twĩnyihĩtie magũrũ-inĩ maku Ngai tũgakwĩra nĩ wega Mwathani nĩ ũtwĩhokeire Mwathani maũndũ maingĩ Ngai witũ nĩ ũtwĩhokeire Mwathani mĩciĩ itũ Ngai ũgatwĩhokera Mwathani ciana ona watwĩkĩra mawĩra Ngai witũ Mwathani ona watwĩhoka Mwathani nginya igongona-inĩ ciaku Ngai Ngai kũhoya kũiga nĩ wagĩrĩire Ngai tũrana na ithuĩ Mwathani tũrana na ũka Mwathani ũtũrathime tũrĩ ta athuri Ngai witũ nĩ twĩ Mwathani athuri nĩ ithuĩ tuge Ngai witũ cia mĩciĩ itũ Mwathani Ngai witũ gĩtũhe thayũ waku Mwathani ũrĩa umana kũrĩ we Ngai witũ tũteithie Mwathani kũrũgama na ma thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ Ngai witũ reke Mwathani tũtuĩke itugĩ cia ũhoro wa ma Ngai witũ tũgĩtungata bamĩrĩ citũ Ngai witũ Mwathani ota gũtũteithia na gũtuonekanĩra Ngai witũ ciana iria tũhete Ngai witũ Mwathani reke nacio Mwathani ituĩke cia gũtũrũmĩrĩra Ngai witũ Mwathani na gũtwathĩkĩra Ngai witũ makĩria ma ũguo Ngai witũ Mwathani ituĩke Mwathani ona gũtwathĩkĩra Ngai witũ ona nginya gwathĩkĩra uge waku Ngai Mwathani ndĩrarũgama nginya na athuri othe witũ arĩa matuĩkĩte tũrĩ itugĩ cia kanitha-inĩ Ngai witũ tũkĩruta wĩra waku Mwathani magĩtongoria Ngai witũ makĩrũgama na wĩra waku Ngai witũ ndĩramaiga guoko-inĩ gwaku Ngai nĩnjũĩ we nĩwe mũnene na mũigua tha Ngai witũ Mwathani kĩmũrathime na tha ciaku na ũtugi waku Ngai witũ Mwathani tutikũriganĩrwo Mwathani ona nĩ our bishop John Gĩthiri Ngai witũ Mwathani no mũthuri gwake Ngai witũ Mwathani mũrathime hamwe na bamĩrĩ yake Ngai witũ Mwathani ona Mwathani nĩ arũgamĩte na wĩra waku Ngai onake mũririkane hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai nĩtũĩ nĩwe mũnene na mũigua tha Ngai witũ Mwathani twagĩtiganĩrio guoko-inĩ gwaku Ngai witũ tũkiuga ũrĩ tha na nĩ twendete Ngai witũ twarana na ithuĩ Ngai witũ tũgĩtungatwo harĩa mũndũ anyitĩrĩra Mwathani itemi thĩinĩ wa wĩra waku Ngai witũ Mwathani rathima ũmwe witũ Ngai witũ rathima wĩra wa moko maitũ Ngai rathima bamĩrĩ citũ Mwathani tuonekanĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũigua wega-inĩ na ũtugi wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho Amen, amen, amen.
Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Amen. Na ndahitha nyũmba yanyu thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Amen. Na Jesu amũrĩithie na amũririkane. Amen. God bless you. Na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtwara mbere ya Ngai as a family. Amen. Ngai witũ arogocwo mũno. Ĩyo nĩ family ya Lucehiũko na mũthuri wake, na marĩ o haha Rwaraka matirĩ kũndũ kũnene. Mũthuri ũcio akoragwo mũthigari, nĩ mugaga thigari itihonokaga. Ũcio nĩ mũthigari na nĩ mũcirika witũ, na ti mũthigari wa security, nĩ mũthigari wa thirikari Kenya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, na tondũ no ciana citũ cia kĩroho, ũguo nani no ngaigua ngĩkena, nĩ tondũ no marathiĩ makũrĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai amũrathime mũno Lucehiũko hamwe na mũthuri waku na ciana cianyu, na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake. Makoragwo kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Kawangware, nĩkuo matungataga na nĩkuo makoragwo metereire Mwathani, na nĩ matũnyitagĩrĩra wĩra-inĩ o wothe. Ũguo ona ũngĩũka Kawangware wĩcirĩtie atĩ nĩ ũkũnginyĩra, ũkuona no nawe mbere. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu, na nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda macio Ngai agĩtũhe, na twagĩtwarwo mbere ya Ngai nĩ family ĩyo, na Ngai amarathime mũno mũno na meke wega. Na no andũ marĩ na ũtungata, tondũ nake mwanake wa ũrĩa mũkũrũ nĩwe ũhũraga drum set kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Kawangware, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa Danieli 8 rĩ, tareke twambe tũcoke harĩa hanini mũno thĩinĩ wa Danieli 7, tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 7. Tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 7, ũrĩa Danieli akorirwo akĩrota kĩroto kĩa ũtukũ, na ngwĩciria nĩ ũkũnyitana nĩ ũgũtaũkwo. Na nĩ ndĩrakwĩrire ũkorwo na karamu na karatathi, nĩ harĩ reference ngũkũhe ũthome wĩ wiki, na ũkorwo ũgĩka research wĩ wiki, na ngwĩciria nĩ tũiguanĩire ũguo, na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ ũguo. Taingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 7 na kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere, nĩgetha tũtanaingĩra thĩinĩ wa Danieli 8 rĩ, taingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 7 kamũra-inĩ ka mbere. Kũguũrĩrio rĩ, nĩ ibuku rĩa mũico thĩinĩ wa New Testament. Mwathani arogocwo. Na nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai atwĩhokeire, na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na nĩ tondũ wa mahinda maya Ngai witũ atwĩhokeire, nĩ wega tũtuĩrie kĩrĩra ũrĩa kĩrĩ na ũrĩa kĩhana, na ihinda rĩa kinya nĩ kwambararia Ngai tũkamwambararia. Ihinda rĩa kinya nĩ gũtungata Ngai tũkamũtungata. Ndĩrenda tũcoke na thutha hanini, nĩgetha tũnyitanĩre na nĩgetha ũtaũkwo kĩrĩa kĩratũma nyende kũheana references cia mabuku maya, nĩgetha wĩke research wĩ wiki, wambe ũthome wĩ wiki. Githĩ ndirona andũ marathomera online thikũ ici, wambe ũthome wĩ wiki, wambe wĩthomithie wĩ wiki. Nĩ ndĩramenya kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai ũrĩa tũhoete na ũrĩa twĩtĩkĩtie, nĩ kũrĩ na maũndũ gũtaũkwo na nĩ kũrĩ na maũndũ kũmenya. Tondũ ningĩ wona twaingĩra thĩinĩ wa Danieli 8, nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ ĩgũtũroria. Kuma Danieli 6, 7, 8 nginya harĩa ibuku rĩa Danieli rĩrĩkĩire, nĩ rĩgũtũingĩria kũndũ kũingĩ mũno, na wahota kũũrĩrwo, na ndikwenda, ndingĩenda ũrĩrwo. Mwathani arogocwo. Na ũguo nĩkĩo ngũkũhe reference iria ciĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7,
nigetha tucoke tuingire thiini wa Daniel 8 naho haria ri gutuingiria ri Daniel 8 ri nguhe reference ya mabuku maigana ona nigetha uringithanie na uroranie nigetha haria tukuingirira urutani wa maundu me thiini muno ri ni ukunyita muno na ni ugutaukwo muno na ndugukorwo wikirimu hindi ingi ugukorwo wi mundu mugi mwathani arogocwo na nginya hu tukinyite ri nduri kirimu ni hari muiritu munjirire atiriri aroigaga nio ino ni akorete ndoi na arakora atiriri urimu uria nari naguo ri ati nginya wagwitigira guthoma kuguuririo wagwitigira guthoma ibuku ateigua nyamu inya sina hia akamakai akona tarameona agetigira muno no ni urathi ukoragwo ukihinga wa mahinda maya na ni urathi ukoragwo ukihinga wa Jesu Kristo kugira kanitha no maundu meja maria tukuhutia ni ngukwira ni mariko tondu tukuhutia uhoro wa huho ni tukuhutia uhoro wa hia na hia irugamagirira uthamaki na ruhuho ndirakuria atiriri na ndiroiga ni nditi handu thomete yaya gukorwo kwaya gukorwo ruhuho ni feso imwe ya Ngai ikoragwo kuu matuini Ngai abatara gutumana ri ikorwo ringi ni thigari tau ni ndiria kwira muthuri wa Rucehi uko ni muthigari agitwo ni anene yake erwo twa gutuma Mombasa ri thigari ticokagia na itiaragia na gutiri kindu muthigari amenyagirira ta kirauni na mucinga indo icio igiri muthigari ni amenyagirira muno tondu kirauni gikoragwo kirugamirire thirikari ire mwandikite naguo mucinga ni muro wa wira mwathani arogocwo tage tuingire thiini wa kuguririo mugwanja na nigetha njoke ngutariria uria tugwika na ngwiciria mathaa maitu ti moru ni mega thutha ucio ni ndonire araika ana tumathomete kunako huho inya tucithomete kunako mwathani arogocwo marungie ituri-ini iria inya cia thi mwathani arogocwo magiririirie huho iria inya cia guku thi na ha ni ndamuthomeire hindi ingi tondu nditeaga raini muno uririkane uguo ni ndamuthomeire hindi ingi ati marigiriirie huho iria inya cia guku thi na huho ici inya irigiriirio ri irigiriirio nigetha itigeke atia niguo gutigoke ruhuho thi kana iria-ini riria inene kana muti-ini ona uriku mwathani arogocwo muno ni twanyitanira ari na rithe witu niki getuma mundu gwitwo Johana uyu wa kuguririo arie maundu tofauti mwathani arogocwo tareke hanini muno tuingire thiini wa Mathayo 24 muraini wa 31 witikire tu na ndukae kunoga witikire tu tuingire thiini wa Mathayo 24 muraini wa 31 Mathayo ri niyo ibuku ria kiambiriria kia New Testament uguo ndukuhingika muno na ndukura muno na uguo ti ibuku rikiriga ona hanini Mathayo 24 Mathayo 24 uingire thiini wa muraini wa 31 nitwakinya hau ari na rithe witu nake ni agatuma araika moime miena iria ina yumaga ruhuho kuma gituri kimwe kia iguru nginya kiria kingi mwathani arogocwo muno gwiciria ni wanyita na laini iyo ni yathira riu kuma hau tukuingira uhoro wa mukuyu mwiruta na mukuyu no ni tugukihutia hanini ni yathira tareke twambiririe 30 nigetha unyite ungicoka 31:30 nginya 29 ni ukunyita na ni ugutaukwo no ungiikira thiini wa 32 ni ugukora ningi ni urutani ungi mwathani arogocwo
na tutirenda gutukania Danieli 7 na tutirenda gutukania Danieli 8 na ibuku ria Sekaria riria turathomire Sekaria 6 na ni wega fiu maundu macio guraigwa ngimanyita na ngekwira ukamanyita onawe no kamarumia uguo no gakorwo gitaukwo atiriri tuima thiini wa kuguririo cigana nigetha tuingire thiini wa Mathayo 24 kamuraini ga 31 na tuima haha ri ungithoma hau kamuraini ga 30 na 29 ri toke twambiririe 29 nigetha utaukwo na nigetha unyite no riri ndugakirie 32 no ndina kuhingiriria thome tondu naguo ni urutani ungi ndirenda unyite urathi wa mundu ugwitwo Danieli na kuguririo na nikyo ndakurire muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga atiriri kurathimwo ni aria mari na roho wa gukurana urathi wa Danieli na kuguririo na gatagati-ini kaibuku riri ria Mathayo 24 ri ungithoma ningiri yothe ri uthomere yothe urikie nginya kamuraini ka 51 ri riri hinya wario mwathani erogocwo na riri maundu maritu muno mari ibuku riri aritie na to riri ona ungithoma thiini wa Mathayo 23 riri aritie muno uhoro wa uhinga ni ukuigua na ni ukunyita na haha ri niho andu mararuithirio na ndiui kana ni uku understand gatagati-ini ka maandiko maya thiini wa Mathayo 23 riaritie muno uhoro wa uhinga na toingira thiini wa ibuku ria Sefania na toingira hanini thiini wa ibuku ria mundu gwitwo Sekaria ni uri guturiba hanini muno thiini wa Mathayo 23 mwathani erogocwo Ngai witu arotuteithia na twike wega na tareke tuthome kamuraini ga 29 na 30 na 31 na nguhupu mutikunoga na mwanoga munjira ni twanoga mwalimu ni twathie mwathani erogocwo ni ndikunoga uguo na kabandigo ngiyariria na ndigona ndore ndikire nao wabici no ndigirire undu uria Ngai arenda njarie ni ndaria tondu na ndauhingiriria thiini wakwa ri ngwiraga ingiaga kwaria ri ni na ni ndiagwo ni nda na ngario ni mutwe konjerera uikara mathaa meri itaritie ndagika ta 10 ugu itegutigithiria ngoraga ni ndwarire ngarigwo niki na ona ingikorwo ndi muhutu ngigwa na ni ngaragu ndaikarira gite kwaria ndihitithagia mwathani erogocwo muno tondu niguo wira uria Ngai ahete na niguo wira uria Ngai ajihokeire mwathani erogocwo tareke tuingire hau na Ngai witu aturathime thiini wa Mathayo 24 twambiririe haria 29 no ndina kwira ati ndugathome yothe no nigetha tutaukwo uhoro wa mundu gwitwo Danieli na kuguririo na tutaukwo ni urathi wa Danieli na uhoro wa Revelation nikyo ndirakwira tuingire kamuraini kamwe no ndirakugiririria guthii na mbere na ndirakugiririria kwambiriria kiambiriria unyita muno no ndirakorwo go prepare nigetha ukamenya atiriri ni twari uhoro wa uhinga uhoro wa guka kwa Jesu Kristo ri no hinga ri urokira ha nigetha tucokio na hari uguo thiini wa kindu gigwitwo Mathayo 23 uhoro ucio urokira ha mwathani erogocwo uhoro uyu watucokia thiini wa ibuku ria kuguririo ri 7 ri thiini wa ibuku ria kuguririo ri ria turehe thiini wa Mathayo 24 kamuraini ga 31 no ndakwira twambiririe 29 tareke twambiririe na kiria turenda ri ni gutaukwo ni urathi wa Danieli na kuguririo na riri o rimwe thutha wa thina uria wa matuko macio riwa ni rigekirwo nduma nituranyitanira naguo mweri utige kwara nacio njata igwe thi ciume iguru namo mahinya maku iguru menyenyio mwathani erogocwo na hindi iyo kimenyithia kia muru wa mundu nigikoneka kuria iguru hau unyite muno ningi hindi iyo iruka ciothe cia thi ni ikagia na kieha na ni ikona muru wa mundu agiuka ari iguru ria matu maiguru ari na hinya na riri muingi matu haho nyite matu unyite kiugo matu uguo matu ni ngari na matu matwaragwo niki ni ruhuho na ndinoiga ati ni handikitwo matu ni ngari ndugakia gukiandika hau
tondu ni makuta tumaundu turia ringi mundu aragweta tumaundu uguo ndoiga atiriri angikorwo matu nimo magakimukua nigetha unyite ri magakimukua ta ngari tareke tucokere ringi kamuri ga 29 na unyite muru na mwari wa ithe witu na ndukandutithie wira muru nyita biu na wandike biu mwathani erogoco na riri o rimwe thutha wa thina uria wa matuko macio riwa nirigekirwo nduma naguo mweri utige kwara no ungithoma thiini wa Johana na thome thiini wa ibuku ria Mariko okorwo ndirahitia no muno riria thomete ni Johana ni nyendaga kuga uria kuri rigite atiriri haha ati naguo mweri ugaruruke uhane ta thakame mwathani rogoco no thiini wa ibuku ria Mathayo riga ati na riri o rimwe thutha wa thina uria wa matuko macio riwa nirigekirwo nduma naguo mweri utige kwara na Johana ndakwira aritie uhoro wa mweri ugaruruke uhane ta thakame utige kwara na cio njata igwe ciume iguru na mumahinya maku iguru menyenyio na hindi iyo kimenyithia kia muru wa mundu ni gikoneka kuria iguru ningi hindi iyo iruka ciothe cia thi ni ikagia na kieha na ni ikona muru wa mundu agioka ari iguru ria matu ma iguru na ari na hinya na riri muingi haha ri nindi gwenda kururire ri nuri dirikanagia maundu maguka dirikanagia ari na rithe itu tikwenda kuhumbika hau nindirabatara ngatira mutaingi Mr Benson nĩũndũ haha rĩ nĩũndũ gũtarĩria hanini tondũ haha nĩ tũrĩcoka ho hĩndĩ ya kerĩ tũgĩthoma ũhoro wa gĩkuũ kĩa mbere na gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ mwathani arogocwo ũguo haha ona twacoka maita merĩ kana matatũ rĩ ndũkanakiuge tarĩ hau tũthomaga ũhoro wa mathayo na ũrĩa ũgataũkwo rĩ tiguo ũrataũkwo rĩu tondu kiugo kia Ngai ri githi gutituikaga na twiragwo ni kiugo mbari ciothe ni kiugo gutigithukania nyama na maguta na kiugo kia Ngai kihana mwene kio uguo ona ithu tutingihota gutariria ona tutigeragiriria ni kwaria turaria ni gucira turacira nawe ukani tucire uhoro wa thamaki wa Ngai hari ukinyite no ri uhana no ri utari nigetha tutaukwo na tumenye tubatie gwithagathaga atia mahinda maya mwathani erogocwo na ikyo ndakuhutiria ndakwira atiriri haha ni tugacoka ringi githi tutiacoka ningi thiini wa kuguuririo mugwanja kwambiririe mwe ndikana wanjirita kuhinde twathomete uguo na nijua ndore mandikaga ni mandikite uguo na haha no tugucoka ringi no tutigucoka riu ningi twi thiini wa kuguuririo na tutigucoka ringi hihi twi thiini wa Danieli twahota gucoka reference ya ibuku ringi hari urutani-ini ungi kana urutani uria Ngai witu ekurekereria na hindi iyo kimenyithia kia muru wa mundu ni gikoneka kuria iguru ningi hindi iyo iruka ciothe cia thi ni ikagia na kieha na ni ikona muru wa mundu ari iguru matu ma iguru ari na hinya na riri muingi riu haria hegutumaga tuke haha ri niho twakinya riu nake ni agatuma araika ake kwina mugambo munene wa coro na umonganie aria ake amure moimenie na iria ina yumaga ruhuho kuma gituri kimwe kia iguru nginya kiria kingi uga ameni mwathani arogocwo na ujira hau ni ndanyita ndungata ujira hau ndungata ni ndanyita na ni ndataukwo nigetha tune haha tucoke na haria riri tucoke na haria thiini wa ibuku ria kuguuririo tucoke tume ningi hau thiini wa ibuku ria kuguuririo tucoke haria Danieli 7 na ni reference ya gutuma tutaukwo gucia ni wanyita na niretikia Ngai witu ni gututeithia na ni gutwika maundu mega teke tuthome kameni ga 32 tondu riu ino nayo ri ni ngerekano na ngerekano ino irokira ha ngerekano ino iriukira ha tondu no iriuka githito kiugo kia Ngai kuri haria kiritonyera naguo mukuyu ri murute ngerekano yaguo honge ciaguo ciarikia kugia thundo na ciaruta mathangu ni mumenyaga ati hingo ya riua iri hakuhi uguo ni kuri na kimenyithia kiria gitumaga tumenye hindi ya riua iri hakuhi riria twarora muti wa mukuyu tanjiragia atiriri mukuyu uyu turahe uhoro waguo ri ni uria Jesu Kristo muru wa Ngai arumire ni uria muru wa Ngai athire gwetha maciaro thiini waguo akiaga maciaro mukuyu uyu niguo
na tondu hindi ya guciara yari nginyu ri mukuyu wagire guciara niki na wagire kuma maciaro niki kwaya gukorwo mukuyu uringithanitio na Bishop John Githiri kwaya gukorwo mukuyu uringithanitio na Margaret Njambi kwaya gukorwo mukuyu uringithanitio na Keti Wanji kwaya gukorwo uringithanitio na Betty Moas mwathani arogocwo kwaya gukorwo mukuyu uringithanitio nawe na mundu uri ungi aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja na aria mari thiini wa bũrũri wa Kenya tanjirai atiriri hindi ya kurigoia ngingo ri ni hindi ikoragwo ya gikeno githi ndikoragwo ikimenyeka ni hindi ya kieha hindi ya guthitia githithi ri ni hindi ikoragwo ya mitheko githi gutigi gukoragwo gukimenyeka ni hindi ya marakara no hindi ya gukenga na kuruta simairo ri githi gutimenyekaga ni hindi ya gikeno na gukamenyeka andu acio ni akenu na muthuri ucio ni mukenu githi ndwamenyaga na githi ndwakuranaga riria baba wanyu mukenu na riria murakaru githi ndwamenyaga riria mamu wanyu mukenu na riria murakaru ona ni twathiete to an extent ukamenyaga nginya mwalimu wanyu wa mathabu murakaru ati mwalimu witu wa mathabu angioka ikirite white ni tumenyaga umuthi ti kwega angioka ikirite yero na angairitu ni mari na tumitigo tu muno na nginya mugatua alimu ma nickname ni tumenyaga umuthi uria mwalimu ucioka mundu tarikitie homework no nginya arirwa na kwindi aigikirire kirathi akenete agakena ona mundu tarikitie homework ndekurio mwathani arogocwo angikorwo ni tuhotaga kurora mundu githithi na tukamenyereria mukenu ri na ni tuhotaga kurora mundu githithi tukamenyereria murakaru ri na riria na kieha ri githi nduraririkana mundu gwitwo Nehemia ni arorirwo ni muthamaki ehingite kuria na kunywa muthamaki agikurana na akimenya kwina undu wina ruo ngoro-ini ya mundu ugwitwo Nehemia ni tondu wa riboti iria anyitite ya ruthingo rwa Jerusalem mwathani arogocwo muno ngai witu amurathime noguo na inyuĩ muona maundu macio mothe mumenye ati ari hakuhi o ta muromo-ini ngumwira atiri nama ruciaro ruru rutigathira maundu macio mothe matahingitio iguru na thi ni gugathira no uhoro wakwa ndugathira uhoro uyu ukaga guthirira ha mwathani arogocwo ni hega ni twanyitana ni twathoma na ni kiugo kia Ngai na ni kiega na kiri ona urutani wakio no nigetha tu confirmiro ni mundu ugwitwo Danieli nigetha tu confirmiro ni mundu ugwitwo mundu ugwitwo Johana wa kuguririo na tu confirmiro ni mundu ugwitwo Sekaria na Sefania ati kiugo kia Ngai gitigathira he haria tu confirmiro mwathani arogocwo haha ni hatu confirmira na ndika mutikae kuhingika no ni hekugia na reference ingi ino rutani ungi wi thiini muno nigetha okorwo ni wonaga ta gutari Ngai ri wakorwo ni wonaga ta gutari iguru rirathio ri umenye iguru ni real na mwaki-ini gwikuo kwiherero na gwikenero okorwo ni wonaga tari ithako andu mena rio ri nako ni wonaga giki kiugo ta kirathira ri giki kiugo gitirathira uthamaki uyu wa Ngai witu ndurathira heaven is real and hell is real mwathani arogocwo mundu wa kuigua igue na nikio kiugo gia kuguririo igenagia muno yugaga atirira ati ha ni ha ugi mwathani arogocwo uguo ni wimenyere umenye atiriri kana gutongorio ni urimu kana gutongorio ni ugi bwana asifiwe sana tuguthomaga ha tareke tuingire na haria thiini wa kuguririo na twambe tuthenge haha thiini wa ibuku ria Mathayo na twathenga haha thiini wa ibuku ria Mathayo ri tuthome kamuraini ga keri thiini wa kuguririo mugwanja kamuraini ga keri bwana asifiwe na ngwiciria ni turatwarana wega na ni uranyitaga na haria tananyita ri onoko tihinda ria kuria ciuria ri uga ndinanyita hanai nigetha na riria ngukorwo ngithie messages ici through ri ngakorwo ngiona hanari andu akwa matinanyita na matinataukwo hanari ni ndengerire muno kana ni ndugire muno kana andu acio matinateithika na kwi hindi na ni wega gukwira uguo kirathi kirituhaga ugakorwo uraigua ndiri undu ndiraigua ndiranyita ndiramenyania ungikorwo ni ukinyirirwo ni ihinda ta riu ri ndukaigua wina thina tondu tungata uyu wothe wi YouTube-ini ri ni ukuingira YouTube-ini na ni ugucokera uhoro ucio wega no uthikiririe no ngithikiririe undu rita ria mbere na ria keri na ria gatatu na ria kana na ria gatano wage kuigua ri ni matu maku mena thina
kana nĩ meciria maku mena thĩna kana wĩna depression, nĩ ũbatiĩ nĩ kũigua na rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ na rĩa kana na rĩa gatano. Mwathani arogocwo mũno. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ nĩgetha tũcoke na harĩa thĩinĩ wa Danieli 7 harĩa ũguo kamũra-inĩ ga kerĩ ngũhe scripture cigana na wandĩke nĩgetha na tũngĩthama hau rĩ ndũgũthama ũburutĩte, nĩ gũkorwo ũkĩmenya na ũgĩtaũkwo nĩ ũrĩa tũraria na ũrĩa tũroiga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ ambatĩra irathĩro-inĩ rĩa riũa ena kĩrĩmi kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Kĩrĩmi gĩkĩ kĩa Ngai rĩ nĩ twathomire ũhoro wake na tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩkinyĩte Ngai areke twambe tũigue mũgambo ũyũ Ngai areke twambe tũigue kiugo gĩkĩ tondũ mũraika ũcio nyitĩte kĩrĩmi rĩ nĩ aroka kuora ruoro andũ arĩa maiguĩte mũgambo wa Ngai na makaũhingia, andũ arĩa maiguĩte kiugo kĩa Ngai na magakĩrũmĩrĩra, andũ arĩa mendete Ngai na manaroho na andũ arĩa mataracenjia kana makagarũrũka. Haha naho rĩ no tũgũcokio ho nĩ ibuku rĩa Zekaria. Uguo twacoka ho tondu ha nĩ tũgũcoka ha kwanja kũguũrĩrio 7 rĩ na kuma haha ũguo kũguũrĩrio 7 ũguo gũthiĩ na mbere nginya 21 rĩ nĩ tũgũcokanga. Mwathani arogocwo. Tarĩ kũguũrĩrio 21 yugaga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere rĩ tathikĩrĩria haha nĩ gũthenga rĩa thengete rĩgathira biũ. Tareke twambe tũingĩre hau hanini thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21. Kana tũthomire mabuku maingĩ ndungata cia Ngai mwana wa mũnjĩre maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21, ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira, iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga. Mwathani arogocwo. Na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalem ĩrĩa njerũ rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ mũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Twĩ haha thĩinĩ wa kũguũrĩrio 7 na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 7 kamũra-inĩ ga kerĩ na ũririkane nĩ tũhutĩtie haha na nĩ twacoka ho rĩngĩ. Ũguo harĩa tũrĩthia tũgacoka rĩ ndũkae kũnoga tondũ harĩkoragwo na ũrutani ũngĩ wa mwanya. Tonyita tondũ kiugo kĩa Ngai gũtirĩ njĩra gĩtangĩhũthĩra, kĩgeraga njĩra cia mĩthemba yothe. Ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ ambatĩra irathĩro-inĩ rĩa riũa ena kĩrĩmi kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo kĩrĩa gĩa gwĩkanĩra rũũri, nake akĩanĩrĩra araika acio 4 na mũgambo mũnene, acio mahetwo hinya mehie thĩ na iria. Mwathani arogocwo. Akiuga atĩrĩ, mũtikehie thĩ kana iria kana mĩtĩ na ndiramenya atĩrĩrĩ na nĩ ũkũnyita mũrona mũrĩa ithe witũ kana iria kana mĩtĩ ĩrokĩra ha ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mĩtĩ rĩ ndirenda kuga mũno no nĩ ndĩciragia ũhoro wa maciaro marĩa mũndũ arĩaga, matunda marĩa mũndũ arĩaga, irio iria mũndũ arĩaga. Mbembe ĩkoragwo ĩhana mũtĩ ĩrũgamĩte ĩtwarie ma na gũtirĩ mũndũ ti andũ aingĩ rĩrĩ tiga rĩngĩ andũ arĩa matacia mato itakĩũĩ ndi wega, ti andũ aingĩ matarĩaga mbembe na ti andũ aingĩ matarĩaga mũtu wa ngima. Ũguo tuge kĩndũ 75% rĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrũgamĩtio na mbembe ici ingĩkorwo na maciaro rĩ na mũraika nĩ arekererio oke ehie thĩ rĩ nginya mbembe icio ciothe nĩ ekũihia. Na nĩ wamenya igũithĩtio nĩ Ngai ĩgwaga yambĩrĩirie kũrĩo nĩ kĩgunyũ ĩgwaga ĩtuĩkĩte ndutu tondũ nĩ ihinda rĩa kũnũha na nĩ ihinda rĩa kũnina na nĩ ihinda rĩa gũtheria kĩrĩa gĩtũmĩte mũndũ ũyũ arĩe ahũne atũrĩkĩre Ngai. Angĩkorwo nĩ mũtĩ ũyũ wa matunda rĩ, angĩkorwo nĩ mũtĩ ũyũ wa irio rĩ, githĩ ndũgũgĩthengio. Mwathani arogocwo mũno. Ndiĩ kana hau nĩ twanyitanĩra na ndakwĩra atĩrĩrĩ hau nĩ gĩthirĩ wa nding'ũri wĩciragia. Ngĩciria ũhoro wa mĩtĩ yokĩra ha. Mwathani arogocwo. Iria rĩ rĩrokĩra ha. Naho no tũgwĩciria. Mwathani arogocwo mũno. Kinya tũkorwo tũrĩkĩtie gwĩkĩra ndungata cia Ngai witũ rũũri mathithi mao. Abai mũtigei haha tanyita mũno. Abai mũtigei kũmia mĩmera, kũmia maria, kũmia mĩtĩ. Twambe rĩrĩ tũthare andũ arĩa marĩ aitũ, tũthare ndungata cia Ngai witũ na tũciĩkĩre rũũri. Na ngĩkũria atĩrĩrĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra
gwikirwo ruri na kirimi giki no amenya andu tariki ahuthira kiugo giki na ndukae kunyita uru mwari na mwari wa ithe witu andu metikagia tari gitiro ni tugwitikira ni takura irahoywo ni moguthura githire Njenga nakio kana muguthura Kennedy Njenga andu mathura mundu wothe mwathani rogoco Ngai witu rotuteithia tondu ihinda ni ikinyu yaku ituike asa yaku ituike asa kwihita kuria kwama asa ni ituike asa ni ituike mwathani rogoco uguo ri uru wothe withiini wa thino wambite kurugamio tondu ndungata cia Ngai iria thingu na aria aigua Ngai na aria mendete Ngai tutikinyanire matura ma Samaria na Judea na matura maria maturigiceirie kwambe kuoywo kirumi na kirimi ri ndakwirire ni gikuru ni kindu gego ta stamp wikirwo ruri rwa kumenyeka atiriri mundu uyu ni mundu wa Ngai na ira ndirakwira atiriri na ndie kana ni ira rucini kana ni ira hwaini na uhoro ucio ndewaririo muthi rucini getha kenda riria ngunyitiriire Reverend Lecho ihinda ni rirakinya mwana agiciarwo ri uthamaki wa ndumo ukarugama haha na uthamaki wa Ngai ukarugama haha mwana uyu waciarwo ri ni witu na no iguru ciarwo Musa aciirirwo akua no riu taria turorete ariu na ari ithe witu ni tubati ni guikara tuiguite muno no horo cio ni twaririe muno na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe Bwana asifiwe sana ati akiuga atiri mutikehie thi kana iria kana miti kinya tukorwo turikitie na ndagutariria hanini uhoro wa miti na ndire na reference ya hwate miti ni irio ni uria mundu akiraga ageciria kinya tukorwo turikitie gwikira ndungata cia Ngai witu ruri mathithi mao ni riharirie gwikirwo ruri rwa Ngai witu ni riharirie gwikirwo kuorwo ruoro rwa Ngai tiga ruria rwa haria 666 tiga ru andu metigagira muno na ni ruingirire thi ariu na rithe witu ruingirire thi rwakinyire Bwana asifiwe na rukite na njira ihithite muno na he andu hegukinya mbare rituhe muno o thirikari ikibocia andu ayo uhoro-ini wa maundu macio na hau niho tugukinya tuthome uhoro wa kindu gitagwo rapture na haha ri ino ni introduction ya rapture uguo ndukae kuriganirwo ino turathoma ri ni ta introduction kana riu tukumita introduction etagwo atia hihi ya rapture ni kuhaririria turahaririria no tukuingira thiini muno nigetha tutaukwo ni uhoro wa rapture na tumenye rapture niki na we unyitaga rapture niki wiciragia ati uhoro wa rapture tauhe minori bo ateithitio ni Ngai akiuga atiriri Ngai uria hujagia na ngari uhoro wake ndana ta mundu ni Ngai wa ciama na ni arumbuyagia mundu ria muthingu uhonokio wake nduguragwo na mbeca uhonokio wake nduguragwo na mbeca na ngwiciria ni tiru ngwendaga kuina ruru atumia ri magakorwo magithie guthia umwe ni agathie nake uria ungi ni agatigwo no anyita atumia ri magakorwo magithie guthia mukuite mutu wa githii uguo mukuite mutu wa githii murathi mukiaragia ni wakeigwa nyina wa Ngari nyina wa Wanjikũ kugia na iruga na ndarajita aretetwo ni mirigitagia arathie kwa Wanjoya aramwe na ni ndangi ugakora ni rehe uhoro ucio muguthia guthia nake ri athire mwathani rogoco na nikio ndirakwira atiriri ino ni introduction ya rapture na ngikorwo ni wihariirie guthoma hamwe na ithui eheria roho wa guta mwathani rogoco na weherie roho wa mwitio na ugie na roho wa kunyiha tondu roho mutheru ri no egwikira andu ake kirimi aria meguka kwinyihia aria megukorwo makinyihia na aria megukorwo me mubango-ini uyu mwathani rogoco tugakorwo haha na Njenga wakwa agiciria ni no wira arakiruta haria ri producer ri
ngakoraga ndĩ nyiki no kainginya mirango nĩ mĩhinge kainginya na ndirica nĩ hinge Mwathani arogocwo na mundu wa gutua matua guikara kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ aikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mundu wa gutua matua kuruta wĩra wa Ngai nĩ arute wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Okorwo nĩ ta wĩ wabici gwaku message harĩa tingarwe hau wocimanie hau na nĩ kwaria ũraria nao weri iroracĩrĩirwo nĩkĩ nĩ wĩra we nawe rĩ wĩkĩraga wĩra thaa cigana ũkĩrora wĩ wiki nĩwe ũreyarĩria. Kristo nĩ mwĩhokeku. No ririkane harĩa thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo Mathayo rĩ harĩa Mathayo 24:29 rĩ nĩ twathomerwo ũhoro wa riũa na mweri. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na reke ngwĩre ngũtigĩrĩra nĩ mwataũkwo mũkĩendaga na mũtekwenda. Ngũtigĩrĩra nĩ mwanyita na kũrĩ ũhoro ũyũ nĩ ũkundanagio mata ndawa ya polio na ũrĩa thirikari ĩkagĩrĩra gũkundia andũ ndawa cia polio korwo nĩguo ĩkagĩrĩra andũ mathome kiugo kĩa Ngai na arĩ mũndũ kamũra-inĩ kamwe mũthenya bũrũri ona ũngĩrĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere kamũra-inĩ ga kerĩ thome ga gatatũ na gaka na ndĩkie nyume hau ngwĩre harĩa hangĩ tũgũthiĩ. Ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ ambatĩra irathĩro-inĩ rĩa riũa ena kĩrĩmi kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo kĩrĩa gĩa gwĩkanĩra rũri nake akĩanĩrĩra araika acio ana na mũgambo mũnene acio mahetwo hinya mehie thĩ na iria akiuga atĩrĩ mũtikehie thĩ abai mũtige. Na haha no ũririkane twathoma nĩ ndagũcokirie ũhoro-inĩ wa mũndũ gwĩtwo Mũthamaki Daudi mahinda marĩa arũgamire kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa mũthuri wetagwo Arauna Mũjebuzi. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa kwagĩire na mũthiro Isiraeli Daudi akĩrwo mũre maũndũ matatũ akiuga rĩu ndona ndĩhairwo na akiuga nĩ nderirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai tondũ moko-inĩ ma Ngai nĩ maiyũrĩtwo nĩ tha na nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũtugi nĩ moĩ gũcokanĩrĩria. Nĩ tondũ wa mbara ĩrĩa yagĩire ho nĩ tondũ wa marakara ma Ngai Daudi rĩrĩa athire kũruta igongona harĩ mũthuri ũcio gwĩtwo Arauna Mũjebusi. Arauna Mũjebusi nĩ erutanĩirie mũno akiuga nĩ ekũhe Daudi indo ciothe cia kũrutĩra Jehova Ngai igongona. No nake Daudi akĩrega akĩmwĩra ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kũheo. Ũguo no nginya ndutĩre Ngai wakwa igongona na kĩndũ ndĩheire thogora. Andũ aingĩ nĩ mendete mũno kũruta magongona no indo ciao ti cia thigino yao. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega kũrutaga igongona na kĩndũ gĩa thigino yaku. Ũndũ ũcio nĩ ũkenagia Ngai mũno. Na nĩ tondũ wa thigino ya Daudi kiugo kĩa Ngai kiuga mũraika wa Ngai arũgamĩte handũ rĩera-inĩ acomorete rũhiũ njora akĩrwo hold on about ũguo nĩ marũgamagio na nĩguo ndakũrutire ngĩkwĩra okorwo nĩ ũkũririkana na korwo nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũndũ ũcio. Mwathani arogocwo. Ke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ.